na guku nikuo mucie na niturageire neighbor haha ina maendeleo na niturigwa tukenete to ni turageire thitima turagia bara itura rirathakara riu turigwa tukenete kurari gutumanu gukurakire githaka kwaihuire manyeki riu guthakarite ona nouge guturite ugu mahua miti no twende thirikari inyitanire na kambuni teno nigetha matura mateithike tondu riu nona manyitanire no meguteithania wangorwo ni maundu ta thitima mai barabara tuthondekerwo tumifuteti tugie na maramu tumifuteti eni nigetha tukahota kumira tondu guku tutiikagira iratu riria kwaura tuthiaga maguru matheri tondu ni tari wa cotton wanyita riu nona ndungihota gwikira kiratu twaturana thina mwingi muno wa mai wa thitima na ciraniro itagakinyanira no kambuni nitukenetie yatuhingurira mawira barabara matuthondekera ona mimira ni mihuthu tetwana mathina muno tondu kungiraurire ona nginya we mwenyewe kumira ni thina kana ni ngari kana ni nduthi ndungiumira nondu wa cotton iria kwa guku tuturatire ciraniro itagakihinga no kambuni ona ti ciraniro ona gwika mareka na tukona maikana cieko no twende muno kambuni njita na thirikari nitha mata kuhingura mawira na itura rithira na mbere gukura na tuhote gukuria itura na mawira mone mahinguke. Nie no nyende kuria thirikari cia matura kana county government ikanyitanira na andu ta ithwe a real estate tuka develop kundu twi hamwe tondu tira benefit only our customers, tura benefit even everyone uria wi itura riu na ngwicirio no ngiuria aikaria guku ni makenete na ni matu appreciate ni wira uyu tukoretwo tukiruta tukamwethondekera ta this access road ikaingira koguo thirikari ingi come in tukanyitanira ringio makenja na ithuĩ tugaita mahiga kana tugathondeka hau hangi ngwiciria no tukorwo tugithie na njira njega muno.